Don't listen to my show. Kesho kwanza mtapenda. I will totally finish you. Ino ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ya mũthoni wa Kĩrumba. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na gĩtũmi gĩake kwaria mĩario ĩyo rĩ, na amĩerekeirie kũrĩ ũ rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share, na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Thutha wa mũtumia wa kerĩ wa Martini wa Janet Ibiti wa maitha kũgeria kũnyita mĩgwate ũrĩa warĩ mũtumia wa mbere wa Martini Ruth wa Mam mũthenya wa Friday, rĩu mũthoni wa Kĩrumba aihũirwo nĩ marakara nĩ arĩkĩtie kũhe Martini wa Janet mena Biti wa maitha mũkana mũrũrũ mũno. Mũthenya wa Thursday rĩrĩa Ruth wa Mam eyumĩririe na akĩaria maũndũ marĩa agereirio nĩ ũrĩa warĩ mũthuri wake ti Martini wa Janet, nĩ ahithũririe atĩ Martini ona thengia wake kũmũhikia ena mĩaka 16 na magĩtanahĩrwo na twana twĩrĩ, Martini nĩ acokire makĩoyana na mũtumia ũngĩ na ũrĩa acokire akĩhikia, na magĩtunya Ruth ciana, na maginya makĩmũgiria kuonaga kana gũceragĩra ciana ciake. Ũndũ ũcio nĩ ũtuuraga Ruth na njĩra nene mũno makĩria, kuona atĩ ndakoragwo na connection na ciana ciake igĩrĩ na iria nĩ cia tũhĩĩ. Ruth nĩ ahoire andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie kũgĩra ciana ciake ciũke moko-inĩ make, nĩ amu Martini na Biti nĩ maregire nacio. Biti wa maitha rĩrĩa araiguire Ruth nĩ ahithũria maũndũ mamegiĩ, nĩ arabangire njama na arata ake ya ũrĩa mekũnyita Ruth mĩgwate, no ĩndĩ rĩrĩa marakinyire ground harĩa Ruth ararĩ, makĩmũhingĩrĩria ũndũ atangĩahotire kuuma ore, no agĩkorwo agunirwo atĩ nĩ gũkorwo arĩ Facebook Live, na arũmĩrĩri ake nĩ monire ũrĩa guothe gwathiaga na mbere. Rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthoni wa Kĩrumba na ũrĩa nĩ mũmemerekia ceceni-inĩ ya Kameme FM yarĩkĩtie kũrekereria mũkana mũrũrũ mũno makĩria, gũkũ amĩerekeirie kũrĩ Martini wa Janet na mũtumia wake wa kerĩ Biti wa maitha, nĩ ũndũ wa kwagithia Ruth wa Mamu thayũ, thutha wa kũheana rũgano rwake, harĩa ategwĩtigĩra amerire atĩ, harĩ andũ 7,000 karĩ o inyuĩ muonire atĩ Ruth ndaneka wega, Kameme is not the only station. Kwĩna station nyingĩ mũno mũngĩthikĩrĩria, mũtigane na Kameme. Kaĩ mũndũ aria rũgano rwake karĩ rwaku aria? That is nonsense. Kesho, mtapenda. It will be fire, hĩndĩ ya magesha ma mũtũrĩre. Tiga ũguo mũragerire kwa abduct Ruth, tokorwo nĩ niĩ next mũkũ abduct. Mĩario ya wa Kĩrumba nĩ ĩgucĩrĩirie mawoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa marutĩte mĩhwa yao na kuuga atĩ, ako na ufala sana huyu Biti wa maitha. If anything happens to Ruth wa Mam, she is the first suspect. Uginaki akugati, we cannot take drama anymore in this nation. If Ruth wa Mam is in need of her children, she raise her voice. Now Gen Z, we take over from there. Uginaki akugati, Martini atigire kiodo, akihikia nyamekoa. Uyu nake akaugati, no weapon formed against her shall prevail. Uyu nake akashokeria karagwa muraya na kumwira ati, togerera volume. And every tongue which raises against her in judgment is condemned. Uyu nake akaugati, imagine if she didn't have a phone, or didn't have a thought ya kuingia live, nini inge happen next? Ruth wa Mam, we muhithe ne gai. Oh, naki akaugati. They took her life, took her kids, prevented her from having a happy relationship after she left the 5th marriage. Now, they want to harm her. Let her be. May the Almighty God avenge you, Ruth wa Mam, and may it be very soon. Oh, naki akaugati. Biti wa maitha, tell your so-called husband apeane watoto wa wenyewe. Oh, naki akaugati. Yani Martini wa Janet amekuwa chui, inajificha kwa ngozi ya kondoo, ashindwe katika jina la Yesu. Naki oyu akaugati. Mudhoni wa Kĩrumba baby top, you work in Kameme with Martin. Instead of quelling this issue, quell it because you have the power to do it. Matthew 5:9. Blessed are the peacemakers,
For they will be called children of God. Uyu nake akaugate. My sad thought is that this girl was married when she was underage. Wa Martin, please you need to tell your fans what promoted you to do such an act. Agekira emoji cia kurira. Nake mumemere kionge akaandika na kugate. Ngotha, ngotha tena. Fire. Oyo ahana goko kidnap dukano ke mitaboini akagona mitheko nio kamuno. Na kogi akadika na kugate. Wanaumu wako she have moved on very well. Mamu ikirie migwini gai ake mokuwa ke dayaya. Na kogi akadika na kugate. Mtu anakuja interview vizuri, anajieleza, mwingine naye hafurahi. Juu ya hiyo we, that woman. Mwambieni, silent is gold. Unake akahigade rethi onakugate. Shame on you. Ruth is going far. I love you both beautiful ladies. God bless you real good.